Jitagwo ndungata ya Ngai PK kama wa Karitei. Na ndoka gwikira hinya ihinda riri thiini wa ITHAGUMIA ria kiugo. Kiugo kia Ngai kimwe ni gituragia mundu muoyo. Ndenda gukumiriria kwire atiriri. Ngai ni akuwe na maritwa maku na ni akwendete. Ndu ndenda gukumiriria ngwire ni atiriri. Kuona wi muoyo kwina mwihoko. As long as you are alive there is hope. Na koguo ndugakue ngoro ni tondu wa maundu mari uragerera. Ni kuri Ngai waririkanire Sara ona ikarite ihinda ria miaka mingi muno. Jehova agiuka akimuririkana na akimuhe mwana. Murugitu hana aturaga riraga na kunyururio ni Penina. Arigagwo ni atia gwika, arigagwo nguthii nako. No ihinda ni riakinyire Ngai akimuririkana na mwana. Ni nawe ihinda riri rioka gukwira atiriri. Ni kuri Ngai uririkanaga andu ona wikarite muno ihinda iraihu. Ona wonekanite turiganire, ona wonekanite ta muoyo waku urathii na mbere guthira. Kuri Ngai wa ihinda ringi. Ngai ucio no ndirakwirira ihinda riri. Wihe hinya muro na mwari wa ithe witu ndugakue ngoro. There is God in heaven. Ndugetikire guikara tore nyarara kana koremera. Itikia Ngai. Ngai ni goka kuoya uri akwambararie agwikire hinya agutue kindu kia goro. Kindu andu manyararite, kindu andu mamenete. Thini wa ibuku ria Judges 11 ukoragwo ngiaria handu hangi ngauga ni kwari mundu wetagwo Jephthah. The Bible begins by telling us that Jephthah ari mwana wa mumaraya. The mother was a prostitute. That is what the Bible says. Kugu ndari na sifa njega muno mami wao. Na maraya ni metigiritwo muno kana makameno muno. Gutiri mundu ungienda kuigwa ati mwana wake ni maratorana na mumaraya. Na niguo kinyire handu nyina wa Jephthah agituika wa kuhika. Akihikio ni mundu wetagwo Gilead. Na hindi iria hikirio ni Gilead, the Bible continues to say that ati nyina ni aciarĩire Gilead ciana ingĩ nyingĩ. Na mahinda magithii na matuko mathianga, hindi iria anake aya magimarire magituika andu agima. Magituika riu makiona riu haha riu ni twatuika andu agima. Ni urakimenya hari anake magikinyaga ni gwakinya ihinda ni murenda kuga ya baba wanyu. Ihinda ni riakinya ni murakenda igai mugunda no gukorwo ni eka 5 na muihe 10. You see, riu ni hakinyire ihinda anake aya makiuga riu ri ni twagimara na riu ni turenda kumenya mbivu na mbichi. Mbivu na mbichi. Mwanake uyu ri ugwitwo Jephthah ri ahikitwo nake ni nyina. Ugu niguo ndirenda ukururire hau. Ahikitwo nake ni nyina. Koguo ri ni afilaga ndari na right kana ariu a nyina ni maiguaga atiriri mwanake uyu ti wa baba tutiumite muthimo umwe. So what did they do? They chased him away. That is what the Bible says. They chased him away. Kimoigata ukithoma thiini wa ibuku riaku, thiini wa ibuku ria atiriri bururi-ini o Judges 11 verse 1. This is what the Bible says. Eta guthomera this verse. Na riri Jephthah Gileadi ari njamba iri hinya. So he was strong. Na nikio ndakwira atiriri kaingi andu aria mena iheo na gift ni makoragwo na attack nene muno. Matiendekanaga muno tondu ni maronekana me threat. No gukorwo nginya maybe wira-ini ni ukoragwo with threat tondu you have power, you have strength, you have the energy, you have education, you have favored. Riu ri mundu uyu ari so much strong. Ari mundu wina hinya according to the Bible. Na wigwe Bible ikiuga ati mundu uyu ari na hinya ni kuga ari na hinya. Ari njamba iri hinya. Na Bible gathira mbere kuga na nyina ari mumaraya. Koguo ri kahinda karia mwanake maturaga na nyina ri ndari na ngumo njega. Mamu wao akiri mumaraya, mamu wao akionekanaga kuria Koinange, akionekanaga kuria Riveroli, akionekaga street-ini cia Thika, agithogorana na thuriene. Niki tondu ari mumaraya. So it was not a very good credit. Diari sifa njega ona nini. But look at this. Mwanake uyu ari njamba. No riu ri ni gwakinyire handu nyina ni ahikire. Ningi mutumia wa Gileadi ni amuciarĩire ihĩĩ. Ningi mutumia wa Gileadi ni amuciarĩire ihĩĩ ingĩ na hĩndĩ ĩrĩa ihĩĩ icio cia mutumia wake ciakũrire ikĩingata Jephthah ikĩmwĩra atĩrĩrĩ we ndũkũgwata igai thĩinĩ wa nyũmba ya ithe witũ nĩ ũndũ wĩ wa mũka ũngĩ ũtarĩ maitũ.
wanyita kugo ici ni step brothers cia Muingata, ni step brothers mamwira atiriri we nduri wa mami tondu riri nyina ri akiri mumaraya ni agitigire ithe akihikia mutumia ungi, mwanyu ni mumaraya na ni athire agitiga baba agigutiga guku, baba akihikia mutumia ungi ningi mutumia angire andi akimuciarira ihii, koguo ni ahiara ihii ingi ciongerereka he Jefitha. No riu ri ihii ici cia feel atiriri cia feel mundu uyu ri cia feel mwanake uyu ri ti witu, ni step brother na nyina aturaga huraga umaraya kuria kambi makimuingata. Now this is what happened. Jefitha akiingatwo tondu ari wa muka ungi na muka ucio to muka ni mumaraya. Koguo hindi ria ici cia mutumia wa Gilead ciakurire ri ikiingata Jefitha ikimwira we ndukugwata igai thiini wa nyumba ya ithe witu ni undu wi wa muka ungi utari maitu. Nake Jefitha agikiuria ariu ithe atiriri agithii gutura bururi wa Tobu agiukirira ariu ithe agithii gutura agithii bururi ungi witagwo wa Tobu. Na kuo Jefitha akiunganirwo ni andu matari kiene miuko magatwaranaga nake, athire kinyitana na Kamjesh, andu matari na kiene, andu matangiateithikire andu uguo Bible rameta andu miuko akiunganirwo ni andu matari kiene. Wamenya agikorwo riu wendo ri kindu wi mamu wanyu kwanza waigua cikimwira mama yako nasikia ni kuru ndio maana ulifukuzwa yeye anajiuzaga huko mtaani. Ngai arotuiguira tha, Ngai aroiguira ona ciana cia single mother riu ni ingatwo ni aya step brothers na kuri athii kundu gwitagwo Tobu ri andu aria mamunyita ugeni ti andu a kanitha, ona ti andu mena kiene, ona ti andu mari na igweta thiini wa society, ni andu matari kiene. Bible rameta andu matari kiene miuku nio matwaranaga nake. Na tondu ari njamba ri agithii na mbere kumaruta kurwa Karitei na maundu ta macio, no gugikinya atiri verse 4 ati matuku mathiathia ciana cia Amoni igiitika kurwa bara na Aisiraeli. Amoni ni makinya handu ni maihuria riu marenda kurwa na Aisiraeli. Koguo ri Aisiraeli makiingiria heho, na ririkana mundu gwitwo Jefitha ri njamba ya hinya muno, koguo ni ategemeirwo muno kuria Israeli in case kungiatuthukire bara. Riu niguo atuthuka bara na Amoni ni maitika kurwa bara na Israeli, na gugituika atiriri riria ciana cia Amoni ciaitikire kurwa na Israeli, athuri a Gilead makiririkana atiriri ni kuri mwanake wetagwo Jefitha wa Gilead waingatirwo, muao ni kwiyururia yururagia kuria kambi, ni mwendia makiuga atiriri no nginya tuthii tukamwethe nigetha oke atuteithiririe tondu ni tukuninwo ni thu ici cia Amoni. Koguo athuri aya magiukira magithie kugira Jefitha aume kuu bururi wa Tobu, koguo aturaga na andu matari kiene, koguo aturaga na miuku, koguo ingateirwo ni master brothers. Na gugituika atiriri makimukora makimwira atiriri Jefitha uma kuu bururi wa Tobu, magikimwira Jefitha atiriri uko tuike munene witu, thikiriria kuria ingatirwo uko tuike munene witu nigetha tukahurana na ciana cia Amoni. Andu aria mamwagiire kiene, andu aria marekereirie aingatwo, athuria mari kwa kiingatwo, mari kwa kirwo umagara uthie kiingatwo ta ngui ati tondu nyina ni mumaraya na ni akiumire mucii na ithe akihikia mutumia ungi, na riu anake ni makura riu ni mauga atiriri we nduri wa mami witu, makimuingata makimwira riu uko tuike munene witu nigetha tukahurane na ciana cia Amoni. Nake Jefitha agikira athuri acio atiriri githi mutia thurire githi mutia nyararire mukinyingata nyumba ya baba, na riu ri niki giatuma muke kuri nie hindi iria mwanyaririka. Na athuri acio makira Jefitha atiriri undu ucio niguo tumite uguo mathire magicokera makiririkana atiriri ati ni twahitiirie mwanake uyu, makimwira uka tukahurane na ciana cia Amoni niwo gutuika munene witu wa gutwathaga. Andu othe aria maturaga Gilead niwo uri mathaga. Nake Jefitha agikiuria atiriri andu athuri acio kungikorwo
nä må kå njå kia kwanyu nä getha tå kahå rwo nacio hamoni, onake Jehova agäcirekereria acineane moko-inä makwa, nä ngå tuä ka må nene wanyu. Kä u nä kä uria moria, ndoka gå kå mä rä ria ngwä re atä rä rä, nä kå rä kå ndå waingatirwo na matharaå må no, nä kå rä kå ndå wanyararirwo må no, nä kå rä kå ndå wamenirwo ta må ndå å gwä two Jebitha, tondå nyina arä må maraya, na nä tondå ariå a nyina nä marafil acio mena nyina mwega na mena brothers angä, no å yå arä wika na nyina nä aumagara agä thiä kå hå ra å maraya agä tiga ithe. Nä kå rä Ngai å ririkanaga må ndå å rä a wanyararirwo kå u wanyararä irwo, Ngai nowe å gå tå ma kå gä na kä å ndå makå ririkane, magå cokie nginya kå u warä, magå cokie nginya kå u makå ingatire, na ndå gå coka o guo tå hå, å gå coka wä må nene wao. Ngai arokå ririkana we thĩinĩ wa kũrĩa waingatĩirwo maũndũ ũcio makũnyararire, kũu wabutithirio wĩra, kũu waingatirwo, you're going back there with a condition that unless I be the manager, unless you increase my salary, unless you make me your leader, yes, matirĩ na option, nĩ tondũ kĩrĩa Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ waku, they need it. God bless you and have a good day. Njĩtagwo Apostle PK Kamau wa Karitei. Ameniweka huru kweli, haleluya, kwa msalaba ulimchija zote, nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimeshinda, mtumikia siku zote.